Christmas nĩ ihinda rĩrĩa andũ aingĩ a nyũmba ona arata magĩaga na kahinda kanene ga kũhurũka, na hau mweke ũgakorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ andũ gũkorana o ũndũ ũmwe na kũrĩanĩra. Na gũkũ aingĩ makĩinũka mĩena ya icagi-inĩ kũnyitanĩra na aciari o ũndũ ũmwe na arata, amwe a arĩa matarahotete kũinũka nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya matinahĩtũkĩrwo nĩ mwago ũyũ, amu thengia ya gũkorwo kũraihu na mũciĩ mararĩ na gĩkeno kĩa mwanya. Gũkũ nĩ nyũmba itiganĩte cia gwĩkenia gũkũ Nairobi, kanini na kanene o mũndũ na njĩra yake. Kũrĩanĩra, kũnyuanĩra ona gũkenanĩra gũkũ rwĩmbo rũgĩkorwo ti rwa mĩheehũ. Mũno makĩria harĩ kĩrĩa maretereire na kinyi mũno thaa 6 cia ũtukũ harĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu Kristo. Na rĩrĩa kũrakinyire thaa 6, ng'arara, mbugĩrĩrio na ndũhiũ iraihũra rĩera-inĩ. No to ũguo, baruti irarĩ kwa wĩingĩ nĩgetha kũgemia rĩera arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa Kirithimathi ũrĩa wambagĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ. Makinya namo mararĩ merĩ na kuna marĩa mũndũ oĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.